to boost education and learning, our 15 youth polytechnics and our 198 ECD centers will continue implementing our robust program, in which we have been constructing, renovating and equipping classrooms to create a conducive learning environment for our children and our youth. We will also carry on with our bursary program, in which we have in the past 5 years dispersed 290 million shillings to needy children in secondary and tertiary institutions. Nindra thire kirathi kya home crafti thutha wa kuona mundu ena gakosi gake ni mwega ngithoma na ngibeo certificate na riu ndigire kawira gakwa ugu ni ndutaga wira wakwa na ngagya mbesa na ngabota kuribira ciana ciakwa bici ndi muci gwakwa ni ndonaga ndingiga wira ndingi corona kosi yakwa njiga wira ndiribota kuruta wira ndite kunoga muno tora ndirathi mugunda nganoga kiu nikyo giatumire njoke sukuru na ndrome kosi ramera tumia mena miaka menini tiganie ndina miaka mingi masoke sukuru na mathome kosi tondu ni irateithia ndathomire gutuma burana na ni nyona gikendeithia muno tondu ni mbota kinya kuribira ciana ciakwa bici chika mechanic na tuta badu nginya wira wa beadwork no wira wa beadwork hethe ni wa mechanic ni nyonete no endaithie tondu hedra drado daga ngari ya mundu none kindu kithaka haugo jikite na kimukeni na hote kugura one ni kega kugemia ngari yake kana ya, ona no kigemia nginya nyoba mundu ta macio no meka kira bidu ak no ndaithie ona hama na meka ni no ndaithie thini wa muturire wakwa ngira na ke mathio ikara ku misine muno tondu ku misine ni ingine ingine marota ku misini no ku polytechnic kuna bidwa kuna mtu ana safanya bidwa ne mutaithe muturini wake na noeke ginya kosi igi mutaithia ainuke atige kuwerera ku misini wera weguo ngorago mutito youth polytechnic na ni kuturutaga mawira ma home craft kuria muno muno tu specialize kana wira wa leather work tugathondeka open shoes sandals tugathondeka indo cia maburana table mats na indo icio ciothe nituendagia ni ka assist aruto na aria tukoragwo tugiturindi nao na tugaciethera market na tukendia apart from wirocio niturutaga kinya wira wa guthondeka mats table mats cia inindo and outside mats nacio igakorwo na different prices na tugacie costi riu mundu aguraga kuringana na wendi wake akorwo arenda kanja akagura kanja akorwo arenda kia kuigana the whole temple akagura kiu kia the whole temple kamigwa youth polytechnic twina courses nyingi muno na thini wa course icio hena course imwe itagwo homecraft kana course ungerutira mucii itena lot of syllabus iriongi hota gukorwo ukihuthira kosio ni tuteithetie muno tondu ni tumite enrollment ya thukuru iongerereke tondu andu aingi aria matena mathomo na aria probably matana hota gukinya 8 kana mundu atari ona thukuru ni hota kumu ne ugi wa guthondeka kindu na ugi ucio ni anathia karuta wira mucii na akendia na akagia kanyamu na kanyamu kau gateithia mucii tondu riu ibarua ni ciagite muno athie mwena wa migunda gakora ingi ni kurimirwo athie mwena wa guketha ni kuthirire no we na course ino ya homecraft una we mucii ni kuhota gukorwo ukiruta wira na ni kuhota gukorwo ukiendia na witeithia muturire waku.